Nĩ thutha wa ũhotani wake ta mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo gũteanĩrio nĩ igoti inene gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Wanjigu Kibe gũcokia cira riko thutha wa kwaga kũiganĩra. Rĩu nĩ gĩkeno kũrĩ we thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũkindĩra ũhotani wake ta mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo. Maya magĩthiaga na mbere, aruti wĩra atano wa hau kabere a thirikari kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makinyĩtio igoti-inĩ kũrũmĩrĩra ngukumio ya ciringi mirioni 2.9. Atano aya mahingĩirwo rũmande mwena wa Nyĩrĩ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. And theft by a person employed in the public service. Rĩrĩ gĩthagathago kĩa ũteti kĩgũmĩire ũthamia wa andũ mũtitũ-inĩ wa Mau. Mũteti ũmwe warĩ Kanjũra kaunti-inĩ ya Narok nĩaneanĩte taito 2 cia mũgũnda wa eka 7,000 ũrĩa augĩte yaũgũrire mwaka-inĩ wa 1992, gũkũ akĩũria arĩa megwatĩire mĩgũnda mũtitũ-inĩ ũyũ marũmĩrĩre makinya make. Wasahau mambo ya siasa, waanze kujua mbona serikali inafanya hivi, pia waanze kuona hii maneno kwa macho ya serikali. Mbona Mau inakuwa muhimu namna hii? Ile usione mtu asione kwamba ni kama anaonewa ama anachukiwa ama anataka kufukuzwa. Tũgĩtiriha gĩthagathago nĩ kĩgũmĩire kũhĩtũkio kwa bajeti kaunti-inĩ ya Naikuru kũrũmĩrĩra kwaga kũiguanĩra kwa MCAs, makiuga kĩgĩna kĩa wodi nĩ kĩnyihĩtio, ũndũ ũrĩa rĩu wonekete kũrehe ndũgamano gũgĩtuĩka no nginyagia MCAs maiguithanĩrie. Hiyo miradi ambayo ilikuwa ifanyike ilipitia kwa public participation kule mashinani, na kwa hivyo hakuna uwezekano vile mimi kama mheshimiwa naweza kata hiyo milioni 10 na ili hali Wanjiko wa kwangu hana hiyo habari. Kama itakatwa ni lazima irudi mashinani katika public participation, iweze watu waweze kuhusishwa. Bajeti ĩno yuma ĩhĩtũkio mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũtanahotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.